Na nĩo me njanjo-inĩ. Nĩo metha andũ njanjo-inĩ. Nĩo me riko. Nĩ thaa 10:30. Oh, yes. Still on TBT because it's Thursday. He kĩndũ twanarĩrĩria mũno haha gĩtagwo rĩrĩ. The harmony that used to be tũgĩkũra kũrĩa rũgongo in the rural areas. And to no tũgĩthiaga kuo no kuo mũciĩ rĩ. It is still there. Andũ mũciĩ nĩ marĩ social fabric gũkĩra gũkũ mataũni-inĩ. Yes. That's true. Ona gũkũ Nairobi rĩ. Ti cikaro nyingĩ ingĩte kuo random. Ona igua hao ni malevi. Na rĩngĩ nĩ mũndũ ũraiywo. Nĩ mũndũ ũraiywo. Nairobi nĩ ũkũiywo nginya mbere ya andũ. Meroreire. Na makũria pole uko na fare. Rĩu kwanja mathũkĩte mekuoya video nĩgetha mekĩre TikTok. Ni. Mauge waseni kubaya. Kwanja maingĩraga live. Wase guys tap tap. Guys, tap. This is a guy being robbed in broad daylight. Tap, guys, and gift me. Imagine this guy is being robbed in broad daylight, guys. Just imagine they've nyongad him. Guys, is being nyongwad. Vibaya and check it to continue tapping men and gift me. Hey, Manzi has been nyongwad. So that's the kind of social fabric and harmony. Nere goko mataũni-inĩ. Gĩcagi-rĩ nĩ ũkoraga andũ mandĩkanire nginya iria. Ũrĩa wĩ ng'ombe cia iria akoe andũ acapuragĩra. And at very reasonable rate. Yes. Andũ gĩkompea na bei ya iria rĩa bagiti. Na ndakũria gũtirĩ kĩndũ nakĩo kĩrĩhagwo ũru. Yes. Ta iria rĩu rĩa kwandĩka. Ona kũrĩ andũ megũkũ Nairobi nĩ matongire na nĩ matũirie mathirĩ mandĩra. Matigire maharia andũ kwao. Yes. Mathirĩ ma iria. Ũcoke baraginyo mũndũ ore kana gwĩ kũndũ mwandĩkĩte iria gũtarĩhagwo. Na mwagire kũrĩha mũgĩthama mũgĩthi kũngĩ. Mũkĩgũra mũgũnda Nyandarua. Mumĩte Nyangĩte. Rĩu twanakĩaria ũhoro wa kwandĩka iria and the intrigues. But there was another form of trade. Tondũ nĩ kwarĩ trust nene mũno gĩcagi. Ona ũmũthĩ people will trust each other more in the rural areas. Tondũ you know you can trace. Ũyũ nĩ wa ng'ani ĩno nĩ nyũmba mũhĩrĩga mũna. Yes. Nĩ ũĩ andũ ao nĩ ũĩ kwao. Yes. You know where to get them. Arĩa nao matuĩka nemesis rĩ. Thũ. Ũthũ ũcio thia generation. Iyo no thũ nĩ ũtambanagĩrio. Ũthũ nĩ ũtambanagĩrio. Na ũngĩũria arĩa mekuo thaa ici matiũĩ ũthũ ũcio wanjĩirie ku. Yes. No mauga arĩa nĩ andũ oru mũno. Mũcio ũcio nĩ wa rogi. Mbarĩ ĩyo rĩ. Nĩ ya rogi. Ũngĩmũria rogi nĩ ndũndũ ũyũ. Rĩu nĩ wakora mũciĩ rĩ. He kĩndũ gĩtagwo farm produce. Nĩ wakora aitha mĩgũnda ĩmwe ũrĩa aikarĩte nĩ mĩnoru. He mũgũnda ũhutĩtie rũĩ ina nice bank angle. Na tĩri texture ya tĩri na quality ya mũgũnda ũrĩa tiyo yoyo. Wakora kũrĩa nĩ kũgĩaga mboga wega. Nĩ kũgĩaga thũkũma na thibinaci. Na of course pia no harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩo. No ũkĩrĩ andũ no na mĩgũnda yao ĩtarĩ mĩega rĩ. Marĩ o kĩo we nĩ marĩmaga na nĩ marĩmaga wega. Na kĩara. Yes. Auga ũcio nĩ arĩ kĩara. Tondũ kũrĩ andũ mekĩra thũkũma magacihe maĩ. No wapi? Ng'o. Cikamakararia. Rĩu nĩ wakora mwatũmwo hwainĩ mũkerwo atĩrĩrĩ. Nĩ thaa cigana? Kang'ethe. Nĩ 10:30. Tateng'era ikwa wa mangi. Mũmwĩre mũtuire nyeni cia 30. Mũtuire nyeni cia 30 na mwenjere karati ga 10. Tondũ kwa mangi gũtiagaga nyeni. Na karati. Na coke rĩrĩ ũmũrie kana gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ nĩ kĩgĩu. Amũmunyire 2. Wagĩthi. Wa mangi wĩ mwega. Ndi mwega. Tatũmwo nĩ mamu ĩ. Mboga thũkũma cia 30. Karati ga 10. Noria kana itũngũrũ cia ngwacĩ nĩ ngĩu ũtũkũrĩre 2.
You see, trust ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, mũrĩmi ũyũ ndathiaga kwa tũkũmũtuĩra, amwĩra atĩrĩrĩ, ingĩrai mũgũnda, mũgwe kuo, mũtue nyeni, na mũmunye karati, mũgere haha mũkĩnyonagia. That was the procedure. Simple. Nĩ akũmwĩra mũgwe mũgũnda, mũtue nyeni icio mũrenda cia 30 kana cia 40. Kĩrĩa gwĩka no kũrora rĩu mũkiumĩra. Na kũringana na inyuĩ mũrĩa rĩ. Isi meci na no yairanaga. Aiko muri andu mutoneka mwe barabarĩtie kĩmaendereo rĩ, watu mokia ndapio na ndũgatue ici cirogongo ũthiĩ nginya ũrũĩ, ũthiĩ ngurumo. No igwa nĩ ciana cia mwarimũ ciatũmwo rĩ, tuai hau thutha wa riko. Nĩkwaroragwo kitchen garden. Rĩu hau rĩ, andũ amwe wash metri-inĩ ire hau. Rĩu nĩ mwerwo mũgwe mũgũnda. Yes. Using your intelligence. Yes, and conscience. Ũthime nyeni cia 30 cigana atĩa. Kondo kau nĩ iruo. Ucoke ũkũre karati ga 10. Na gĩtũngũrũ. Yes. Rĩu hau rĩ, kũthiaga o ũrĩa ona andũ metwo makandi shop ma poti, he indo citageragio customs-inĩ. You see mwatu nĩ mwahĩtũkagĩria rũgongo he customs. No nginya mũgere customs. Yes. You declare the goods. Na rĩmwe gwĩkwo clearing and forwarding rĩ, nĩ mweragwo atĩrĩrĩ, nĩ mwatua tũnini na inyuĩ. Wete tatongerera tũngĩ na hau thutha wa. Wege nĩwe mũnene. Ta thiĩ ũtue ngundi ĩngĩ ĩmwe. Ũtue ngundi ĩngĩ igĩrĩ. Anyua gũkĩrigwo kaĩ twagĩtucirĩirie ũkarĩ. Rĩu hau nĩho akora amwe marereirwo. Tondũ mwathiaga mũkagetha. Rĩu mwona thata icio mũtũmirwo rĩ, na kwanyu mũkorwo mwĩ ciana 6 rĩ, ũteheretie relatives arĩa mũikaraga nao rĩ, ũtamatarĩte rĩ, na hĩtũkĩri mũkona mũtiĩhũna. Mũkona thũkũma icio rĩ, nĩ mũrĩcemania ningĩ na Riparian. Yes. Nĩ ũkunderu wacio. No ĩrĩhũrwo thubu ĩtuĩke Riparian. Ihana ituamba. Mwakiuga atĩrĩrĩ, tũtua imwe tũtige kĩanda. Harĩa customs-inĩ rĩ, we bridge rĩ, kĩrĩa tũratwara harĩa ha custom nĩ gĩkĩ, no hekĩo tũkũhitha mũgũnda. Taxable goods. Harĩa ha KRA rĩ, ha mũhũri rĩ, tũrandĩkire ici. Tũkũndikĩrĩria ici. Na mũgathi mũkaheo kĩndũ gĩtagwo clearance. Yes. Mũkĩrwo nĩ wona ũrĩa mwĩ ciana njega. Angĩ he mũrigo wa tani 2 utanoka custom. Yes. He container ici. He container 2 cirĩ o ngurumo. Yeah. He 17B kĩanda. Ũcerwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mwamenya script na mũkamenya nginya ũrĩa mũkwĩrwo. Handũ ha mũgĩthiĩ na bara nĩ gũtuka kũratuka rĩ, mũtituĩkanĩrie ya kĩanda, mũkamenya inda. Bas mwagĩthiĩ rĩu customs nĩ mwahĩtũkĩrio, mũkũndikĩrĩte container nuthu, rori ĩgakũra. Na authority cia mũhe rũtha rwa kũgera o mũgũnda wega kũrĩa mũgũtigĩte mwahithia. Yes. Undeclared goods. Na nĩ mũhithia rũgiri-inĩ, tondũ nĩ mũramenya KRA officer rĩ, aya rũgongo no arore one mũgĩtua rĩngĩ. Rĩu mwathiaga harĩa rũgiri-inĩ mũgakuruma. Kũgũra kĩondo katũndĩra kondo gakana mbĩrũ.
ya mutumba agaconete karati karia mukuyite mugathi mugikaragia icero ni bite before meals kundu kuu mwatiga ciringi 45 no mwagetha indo cia mau matatu antu yu mugiacemanirie na traffic kianda kiu murugamio kangethe muriega nike mwakua ni nyeni kamwagetha ku tumakoya mase mutumito cia mbia cigana cia 50 mwakauga 50 igana na nĩ muonia wa mase mboga icio kweli nauga cie sawa no turatucokere na kĩanda mutumia ũcio nĩ ekũharĩra gĩkĩ gĩcagi rego kĩgera ho mũkamenya rĩu the tax man will be on your case mũkamenya CCTV camera yes nĩ ciahithũrania Google nĩ cia mũcapture ũrĩa kwĩna proliferation of unmanned borders. Yes. Ukire acio maswindũraga goods ũguo na kũrĩ angĩ nao makuaga na nda mwarũka kĩu kĩanda mũgakaria karati wega proper na ngwacĩ mũgakua na nda mwakinya muciĩ rĩ if you manage gukinya unnoticed rĩ mukamenya rĩu he kĩndũ gĩtagwo mzalendo mũndũ patriotic ũtendete Google wĩtagwo mami wanyu no ekũria quantity yo rĩ kagwathi atĩa rĩu mũgathathaũra mũrigo rĩngĩ mũgathathaũrĩra hanyu yes mwacoka kang'ethe tebu mboga iria mwaneyo nĩ amũthimĩra wega karati o itũngũrũ ndauma kĩrugei rĩu iria mũhithire na harĩa rĩ cikwanĩria na ici ingĩ riko megũkera ici ingĩ ikara iho igakerwo cia Google yes igatuganio no nĩ nyuĩ mwaroraga tondũ nyeni rĩ itibatiĩ under ordinary circumstances cihũre thuburi cihĩu nĩ ikũmenyeka harĩ ũndũ yes people used to abuse that trust tegwai mũgũnda mwĩtuĩre acio rĩu nĩo maratunya thirikari mbeca cia igoti tax evaders and smugglers of goods yes ikũmi na 43